Karibu mũno gũkũ gwitũ gwa Afrika na CN. Ndĩtokio Dorita cia mũini ũrĩa ũĩkaine kũina nyĩmbo cia mũthũngũtho na nyĩmbo cia kĩwendo Sarafina Salim rĩu nĩ citegemanĩtio. Na itanamba gũkũmenyithia ndeto cia Sarafina Salim iria itegemanĩtio, no ngũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, kũlike, gũcomment na ndũkariganĩrwo kũhihinya bell nĩgetha ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra video citũ o twarekereria. Ndeto kĩondorita, ndeto iria ciratũkinyĩra ihinda-inĩ rĩrĩ cia mũini ũrĩa ũĩkaine kũina nyĩmbo cia mũthũngũtho na nyĩmbo cia kĩwendo Sarafina Salim rĩu nĩ citegemanĩtio. Na ndeto ici nĩ kamũtugo Sarafina Salim arĩ nako harĩa thukuru-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mekirwo check-up ĩrĩa aingĩ moĩ inspection harĩa kĩrathi kĩao. Sarafina Salim kĩrĩa anyitirwo nakĩo ti kĩngĩ nĩ title ya ithe wa boyfriend yake. Na ũrĩa ũtegemanĩtie ndeto ici ti ũngĩ nĩ mũrũ wa nyina na Sarafina Salim ũrĩa ũĩkaine ta Salim Young, ũrĩa rĩtwa rĩngĩ oĩkaine ta Kanyundo. Na ndanatigĩra o hau, onake nĩ athiĩte na mbere na kwanĩka kamũtugo anyitirwo nako, karĩa augĩte atĩ nĩ kũrĩ mũthenya atũmirwo thoda taũni-inĩ yao ya Subukia, na thoda yarĩ ndito na akĩnyua nĩgetha ĩhũtha. Ithuĩ tũtinatigĩra hau, nĩ tũrathire na mbere kwenda kwenjenjera ũhoro ũyũ kana ndeto ici. Na kĩrathi kĩrĩa tũraokire kũmenya nĩkĩo Salim Young araragĩrĩria nĩ feji ya Sarafina Salim na arĩa marũgamagĩrĩra Sarafina the. Hihi nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩĩ Sarafina Salim endete kũina nyĩmbo cia kĩwendo? Rĩu nĩ wakĩona ti hĩndĩ ambia wendo. Ndũkariganĩrwo gũ subscribe, gũkũ nĩ wa Afrika na CN.